Ino nĩ mbica ĩrĩa mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mwena wa Mwea na mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, indo iria aikari marakoretwo makĩhoka kũgetha kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩũmĩra mĩgũnda-inĩ nginyagia njũĩ nĩ ciambĩrĩirie kũhũa maĩ. Na kũringana na ikari ya itũra rĩa Ndaba Ng'aragu nĩ makũrĩire maitho kumana na wagi wa mbura, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mbura yurire maita merĩ arabu ĩgĩkoma. Rĩu mbembe icio na wacirora ũguo nĩ ibana yani itingĩte ona ingĩbeo maĩ itingĩkũra, koguo nĩ mabembe Ndaba yothe yaruma hatirĩ kĩndũ mangĩgetha ona kĩmwe, no rĩu ta tũthoroko ta tũrĩa tire kwa bana ũũ tũbũtĩte ta thĩna nginya Mwere gũtirĩ o Ng'aragu nderi. Aikari mahandire irio na mbura nini ĩrĩa yurire mweri-inĩ wa Dithemba na ĩgĩcoka gũkĩa, irio rĩu ciagĩthiĩ na mbere na kũũmĩra mĩgũnda-inĩ. No kwĩna thĩna mũingĩ mũno nondũ gũtirĩ gũkaura, mbembe nĩ mũrakĩona ũrĩa ĩbana na nginya thĩna wa maĩ kwĩnaguo mũingĩ mũno nĩũndũ twĩna mathĩna maingĩ, mbembe ya kũrĩa gũtirĩ, ciana no mũrona ũrĩa cirekwo no iringata cukuru nĩũndũ kwĩna ng'aragu. Gũtirĩ kwa bana ũguo rĩngĩ, no ibinda rĩrĩ rĩkoretwe na ng'aragu nene biũ. Kwabanĩte ũguo mĩaka mĩingĩ mĩthiru mĩbĩtũku, no njũri nginya thirikari ya kaunti na thirikari ya national tongoretio nĩ MCA na MP ũrĩa kuo moke thĩinĩ wa Ndaba mekĩre andũ ma Ndaba maĩ o mũciĩ wĩkĩrwo maĩ, tondũ mangĩkĩra mĩciĩ maĩ thĩinĩ wa andũ aya ma Ndaba ng'aragu ta ĩno ĩria ĩno ya Ndaba gũtingĩkorwo nayo. Wagi wa maĩ ma kũrĩma arĩ ũmwe wa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie hathara ĩno, na kũrĩa minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Eric Muga augĩte atĩ nĩ thĩna ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra matũũra maingĩ, akiuga atĩ thirikari ĩna mũbango wa kwambĩka tabarĩra cia gũthiĩ na mbere na gũitĩrĩria mĩmera maĩ. Nimeangalia mimea yetu, nimeangalia mahindi yetu kutoka kule barabarani mpaka kuja hapa imeanza kukauka kwa sababu mvua haikutosha. Lakini tukiangalia mahali hakuna maji, mimea imedhoofika, haina afya na mazao yetu hayatakuwa mazuri kwa sababu mvua haikutosha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.